nini nimo kwenda ino kiharo ine kia Matenjagwo gichigoini kia ubunge gia Kandara County ya Murang'a niko arimi ya makorobia matanyihire ngiri 10 na 2 megwikinyitie mucemanio-ini uyu na uria ugutabanitio ni thirikari ya County ya Murang'a rungu rwa Ngabana Mwangi Wairia uma wa kwarĩrĩria thoko njega ya makorobia kũrĩa gũthondekirwo thothaiti ya arĩmi othe. Farmers who are going to start harvesting their fruit by about 25th of March, we shall put them into the cooperatives, register them and activate the liquicide logistic activities. Thothaiti ĩno na ĩrĩa ĩrĩkoragwo na arugamiriri kuuma subcounty-inĩ ciothe inyanya ĩrongoreirio kũhũrana na kũnina brokers ya itunda rĩrĩ iria citũrĩte ciunĩte arĩmi moko mĩaka mĩingĩ. Most of the so-called buyers and exporters are actually brokers. We have now 7 key buyers and we believe that with those we should be able then to totally add value to the farmer by getting timely market and optimal prices. Kuringana na Wairia, ikorobia rĩa raithi rĩgũragwo ciringi 10 na 2 ũndũ ũrĩa arĩmi makenereire. Ngiribotera Inoro TV kuuma Kandara County ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenuthia.